바로 내려놔. Haya yote yalikuwa ni kunyamba kwa punda. Kama una adabu, hiyo ni tabia mbaya. Nne. Haya nipe wiper. Tunatoka hivyo jaga kabisa. Yenda ahorirwo ginya githuguma ko kanitha ini. Wana onyo mathuguma mako. How is that possible? Mere. Haya yote yalikuwa ni kunyamba kwa punda. Kama una adabu, hiyo ni tabia mbaya. Nne. Haya nipe wiper. Tunatoka hivyo jaga kabisa. Yenda ahorirwo ginya githuguma ko kanitha ini. Wana onyo mathuguma mako. How is that possible? Mere matige. Ci hadwega da inyanya na maya ni matemo ma mohoro ma ogefema ni garito MC Kimani wa Emma thirikari yugite ni gutigirira uteithio wothe wa irio ie ianito ni ra ya mingu mamiri ne thirikari ki Rift Valley chamanga ni woheanite uhoro uyu akiuria uria makobeini ma irio nyumo NCPB mwena wa Naikuru hindi ya kurekereria ngonia 700 cia bebe iri ifatie gutwarwo county ni ya Baringo. Marugamiriri munene rohongini rwa kuramata thinema guku bururi-ini KFCB gitaro-ini kia Nyanza Edward Koech ni oritie arugamiriri a thukuru kuhinyiriria mukana wa arutwo gukorwo na thimu cia moko mari mathukuru-ini. Koech augite uthuthuria wa rohonge rũu ni wonanitie arutwo aingi marahuthira thimu icio cia moko gutabania ciiko cia wikinai. Thirikari nene kuhitukira rũhonge rwa riba na kumurika miikarire ya mũingĩ rungu rwa ũnyitanĩri wa wabici ya mũmbunge wa Ruiru ni yambĩtie mũtaratara wa gũtigĩrĩra akũrũ a icigo a gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge nĩ mamũkĩra mbeca cia ũkũrũ. Mũmbunge wa Ruiru Ng'ang'a Kĩng'ara arauga mena itanya rĩa gũkinyanĩria makĩria ma andũ akũrũ 1,000 nĩguo makahota kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre amu aingĩ ao matikoragwo na andũ a kũmarora. Ihinda-inĩ oro rĩu nao andũ akũrũ nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa kũmarũmbũiya. Na mũthia aikari a Kĩrĩnyaga kũrio mathome kũhingi metheme kũhingĩrĩria maĩ kũrũmĩrĩra ũkunderi wa maĩ menetiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari a kuma icigo-inĩ ithatũ cia ũmbunge cia Kĩrĩnyaga iria ikoragwo rũgongo rwa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ mathingatĩtwo gwĩthema na kũhingĩrĩria maĩ njũĩ-inĩ itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra aikari a Mwea nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ na kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Macio nĩmo matemo ma mohoro ma ũgĩbema nyitanĩra na niĩ wona ciĩhanda wega thaa 10
mohoro na jiradaya ni gagito MC Kimani wa Emma.